kupeana basari wira wa MP the main job wira wa munene wa MP ikoragwo irete registration uthondeka mawatho na mawatho manu matukinya no maratuya tondu ithu tuthondekaga mundu ginya ku express parliament ku express ginya na githugu ndangikathia ndangihota mundu ucio athia atu aka register parliament akauma atengerete uthi guthondeka kioro ya primary school that is not the main role the main role ni mundu ucio athi parliament athondeke mawatho mare megutuma wagiriru wadu all the Kenya na nikiona tukirira about finance bill na magoti ma maro Mount Kenya ma avocado Nyanza nduraigwa mundu akiugiriria ni ndo magoti ukiritwo ki tukirira ati ngari cia gukua kahua cia gukua mashani cia gukua makadamia ni cia huririrwo magoti ngari cia gukua igwa kuya western hatirekirwo igoti na thamaki hatirekirwo igoti no cio ni cikirirwo na wathi kurora the profile the CV ya ndo tuvugaga uyu ni mwana wa single mother uyu athomire tari iratu athomire tari ki a lot of nonsense na mugutukira andu itu reke tucoke ha twathuraga andu waiguaga ati mathie parliament makaguruma akabando a mathakarua na angenge muno ati nginya mwe aikaire miaka 24 ni ai muno gatunina ni undu wa ari atatu mari buge haya na nitugucoka ru hau na ndenda tuhihe mundu gutumwa shimwe Damari storani atiriri responsibility nene ikoragwo ya Wanjiko iria twakire ni githurano but will trickle down to 2022 nuga wega people voted with emotions andu ni mavotire na uria merirwo no tuginya handu turani atiriri ni twaheirwo kahua twaheirwo mashani na ni twaheirwo iria ici ciothe ri arimi maruga atia of late now we are talking of mira ici ciothe ri cituthirukiria andu kirima na riu ri mundu riu ni gututeithia ri aragati hau ni tuguka tucokererie hawe mundu gitumusho gwire undu umwe thiini wa kiama kiria nie ndi thiini gitagwo Best Sisters good atumia na ni mahingirwo pin yao pin gitumi ati ni marendwo mathie maria mathire marwa mathire macio record yo ndiratwarana mundu ndarutire biashara last year akandika nil